Ferry-ini ya MV Harambe niho mutino wa ngari iria yakuite atigaire Mariam Kigenda na Amanda Mutheu wahanĩkĩire. Ũkui wayo ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere hatarĩ ũndũ ũcenjetie harĩ kũgathĩka ũgitĩri thutha wa mutino, na cuma ya kũrigĩrĩria ngari gũcoka na thutha na kũgwa iria-inĩ ndĩrĩ yathondekwo. Kamba zikivutwa ipande juu inavyostahili isimame. Feri ikienda milango inakuwa imeshuka. Sasa kuna usalama hapo ndugu yangu. Kama mfano MV Nyayo ni mojawapo ya feri ambazo ziko kama miaka 30 sasa. Na tunavyojua kwamba hizi feri hazifai kutumika zaidi ya miaka 20. Kwa hivyo kila kukicha maisha ya wananchi yanazidi kuwekwa hatarini. Mbica ici iria ciambĩrĩirie gũtherema nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ikĩonania ũgwati ũrĩa ũng'etheire ahũthĩri a feri ici, kuona ona thengia wa gũkorwo itakinyanĩirie ikĩro no ikoretwo ikĩruta wĩra. MV Harambe, MV Likoni, MV Kwale, MV Nyayo na MV Kilindini ciothe gũtirĩ yagĩrĩirwo gũkorwo igĩkua thutha wa rũhonge rwa kũramata ũkui maĩ-inĩ nĩruo Kenya Maritime Authority gũcitua gũkorwo itarĩ njagĩrĩru na kwendekithia ciambe irorwo, amu cuma ciacio nyingĩ nĩ thangu na ũgwati wacio gũte mĩoyo mĩingĩ makĩria ũgakorwo ũrĩ igũrũ kũrũmĩra namba nene iria ikoragwo ikuĩte. Milango unaona kama hiyo wasi. Hata wafanyikazi wakipeleka ofisini haichukuliwi hatua. Wanachukuliwa kama watu hawana mpango na vitendo. Uthuthuria wa Kameme TV gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ nĩ ũhithũrĩte atĩ rũhonge rwa motungata ma ferry rũtirĩ rũrarutithia wĩra mendekithia marĩa rwaheirwo thutha wa mutino kumĩra, kuona ona gũtirĩ kũrekĩrwo andũ a gũthaitĩra mĩtino ferry-inĩ. Hapa patakiwa hii feri kibeba watu yatakiwa kuandikwe madaiva ikiwa inaelekea Likoni na ikiwa yaja Mombasa. Ndo salama itapatikana. In case gari kitumbukia tutupyo watu wanaogelea kuifuata. Lakini tukiendelea na mambo haya hii shida itoisha miaka na miaka. Maya magĩũka rĩrĩ nyũmba ya atigaire Mariam na Amanda ĩtanyĩtwo gwetera ihinda makĩria kamũira manetwo mĩĩrĩ ya atigaire nĩ thirikari. Thutha wa ũthuthuria wĩgiĩ ikuũ ici kwambĩrĩria, borithi makĩenda andũ arĩa meyoneire mutino ũyũ ũkĩhanĩka gwĩtĩkĩra kwandĩkithia ndũmĩrĩri ciao. Naguo ũthuthuria wa postmortem ũrĩa ũkũbataire gũtabanio mũthĩ ũkĩaga gũtabanio gũkĩrĩkana no nginya gweterwo Johansen Oduor eke ũthuthuria ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Kamau wa Mwangi.